Simon Kiambi niwe MCA mweru wa wandi ya Kiagu gicigo-ini mbunge kia Imenti Central kaunti-ini ya Meru thutha wa kuiyukia uhotani githurano-ini kinini kia wandi iyo na kiria kiratabanirio muthenya wa ira. Ngaruni Simon Kiambi of ID number 25360250 has been duly elected as the member of County Assembly for Kiagu ward in Meru County in the election held on 16th December 2021. So I hereby declare Ngaruni Simon Kiambi as the elect MCA for Kiagu ward. Kiambi aranĩrĩirwo mũhotani thutha wa kuiyukia kura 2,440 kiria nĩ gĩcunjĩ kĩa 35% gĩa kura iria iraikirio na kũhota mũng'ethanĩri wake Milton Mwenda wa Chama cha Kazi uria ũrarĩkirie arĩ wa kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 26% gĩa kura iria iraikirio. Mimi naomba wale ambao tulikuwa tunapiga kampeni na wao tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja ili tuendeleshe Kiagu yetu hiyo mzuri. Juu mashindano sio kusema ni waondui, mashindano inataka kuwa mashindano mazuri kama ambayo tumefanya. And we thank God that the day has been successful. Up to this time you have been patient, and we thank God for that. I also want to thank our staff, those who have worked very diligently throughout this period, preparing for this election. Ni uhotani urakenereirwo na njĩra nene nĩ atongoria na arũmĩrĩri a kiama kia UDA arĩa marekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrũmĩrĩra ũteti mũhiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga ciama iria irakuruhanĩtio thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa gũkũ Eunice Karegi. Today's election in Kiagu is a demonstration of the faithfulness and the confidence that we have in IMBC. As we move around this country, seeking to be elected as president, just like my presidential candidate has said that you can never steal, you can never iba kura. Watu wa Central Imenti mmefanya mpaka wakawa na imani na nyinyi hata zaidi ya walikuwa mbere, kwa sababu mmeongoza hii elections mmeongoza bila matatizo yoyote. Na kuo kaunti-ini ya Taita Taveta wadi-inĩ ya Mahu kiama kia Jubilee nĩkĩo kĩraiyũkirie ũhotani thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa Jubilee Donald Fudi kũiyũkia ũhotani na kura 1,609 mbere ya Daniel Kĩmũyũ wa kiama kia UDA ũrĩa ũrarĩ na kura 1,358. Rĩrĩ Obwonge Samuel wa kiama gĩa Tujibebe ararĩ wa gatatũ na kura 91. Ngĩribotera Kameme TV Jitagwo Mwaura Wagunya.